Ũrĩa ĩrauga. No nĩ tũrona aspect ĩyo rĩ, nĩ merie nĩ kĩ nĩ executive. Na njĩra njega biũ ya kũmenya nĩ merie nĩ executive rĩ, thirikari o yothe rĩ, ĩnĩ democratic, ĩnĩ democracy rĩ, ĩkoragwo na thirikari na opposition. By constitution, leader of opposition wa Kenya no nĩ Raila Odinga. Raila Odinga eko e broad based government. Na ũngĩririkana, President William Ruto nĩ atũraga augaga, "I need a vibrant opposition." Nĩ atũire augaga, no nĩ ameria opposition ĩrĩkũ? Ĩyo. Na nĩkĩo ndĩrauga nature abhors vacuum. Vacuum ĩngĩyumĩria handũ rĩ, nature nĩ yũkaga na ĩkaihũria. Na nature ĩrĩa ĩihũrĩtie impeachment ya deputy president rĩ, yatũmire agĩe na liars ake, allies ake, makĩhana ta ma form k opposition. Koguo ti atĩ nĩ kũrũo kũrarwo central, aca, nĩ role ya opposition yagĩte nayo ĩgoka ĩgafeel hau opposition. Tũngĩũka rokarĩ ona tũrore mathĩna maya mothe tũrarĩrĩria. In fact, by the way, mbere ya tũthiĩ unity ya East Africa, niĩ ngĩamba kũ advocate unity ya Kenya, tondũ we are scattered all over. Angĩ me gũkũ, angĩ me gũkũ, no yo ĩngĩoneka National Assembly, ambunge aitũ mangĩtĩkĩra gũkorwo independent, independent, na nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo me independent, tondũ wa rĩrĩ, matiana MCA, MCA ndũyũ no aremwo nĩ gũkorwo independent tondũ ndarĩ na ward fund o ũguo tũkuga na maũndũ mangĩ. No makorwo independent mangĩenda, na harĩ o independent aingĩ. Ĩĩ.